Rĩu arũme nĩmorĩtio makanĩkagĩra ciĩga ciao cia ũciari riũa gwa kahinda gatanyihĩire ndagĩka 10 o mũthenya. Kũringana na mũtaramu wa ũgima mwega wa ciĩga cia ũciari reproductive health, mũtaratara ũyũ wa kũrekereria ciĩga ihĩe nĩ riũa ũrĩa ũĩkaine ta sunning nĩ ũteithagia kuongerera hinya wa ũciari na wongerereku wa mĩnyongoro ya ũciari kana sperms count. No augĩte mũtaratara ũyũ ti mũgeni kuona mabũrũri maingĩ ta New Guinea makaga nyũmba ciao irĩ na tiritiri kana rũgito harĩa mũthuri mwene mũciĩ anĩkagĩra ũtonga wake riũa. Akenya mwena wa comment section matongoretio nĩ mũmererekia wa Kameme FM mzima mzima nĩ makorirwo makĩandĩka ũũ, mzima mzima akauga na magakĩhakaga maguta zisiparare sana juu ya jua. Na Margaret Wamũya akauga nayo New Guinea ĩkoragwo mwena ũrĩkũ hihi twanjie hau, nayo New Guinea ĩkoragwo mwena ũrĩkũ hihi twanjie hau. Hena Brayo wa Soso akauga mi naanzia leo leo na ukinipata ujue tu ni jua naota. Gũkũ nĩ kwa Mwangi wa mohoro, ngakorwo ngĩkũheana gĩtĩo kĩnene ũkorwo ũgĩ subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩno itũ.